Kwĩretwo njamba. Gũtirĩ na ũru. Yes. Karibu sana. Ithuĩ twamba ũnjũri njĩtagwo atĩa? Hayo, wĩtagwo atĩa? Simba la Masimba Dangote. Yes. Karibu sana Kikuyu Vibes. Twĩ gũkũ vibe. Oh, twĩ Kikuyu Vibes. Twĩ gũkũ Kikuyu Vibes. Yes. Bypass. Bypass. Yes. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho na tũcokerie kinya mashabiki. Your song has hit over 1 million. Wewe msanii, how do you feel atĩ nĩ ũrarutia rwĩmbo na rũretĩkĩrwo handũ hothe ũngĩthiĩ rĩ nĩ mbeca? Wa mbere ke njuge nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ kũina rwĩmbo rũkahiti rĩ ti kaũndũ ga kawaida, nĩ favor na ndĩheanagwo nĩ mũndũ, ĩheanagwo nĩ Ngai. Koguo no gũcokeria tu Ngai ngatho. Yes. Rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ rũrakorirwo rũkĩhutia mashabiki kana mafans aingĩ mũno na nĩ rwĩmbo rũiyũkĩtio mũno nĩ amu nĩ ũrahutirie kaũndũ karĩa andũ aingĩ makoragwo makĩgerera, gũtunywo tũbia kana rĩngĩ wĩna mũndũ wĩna gathirĩ. What inspired you? Nĩũĩ kaingĩ rĩ, ũkoraga andũ makiuga atĩrĩrĩ, hĩhĩ, kaingĩ mũini wa Gĩkũyũ nĩguo ahiti rĩ, no nginya ainĩre wendo. But to nginya ũinĩre wendo, maũndũ nĩ maingĩ mũno ũngĩinĩra. So kau nĩko kaũndũ karĩa ndonire naweza ingilia mambo ya pesa tondũ ũkoraga actually 90% nĩ mũndũ anatunywo mbeca. Yeah. Koguo nĩ wakĩigua kũringana na ũrĩa mũtunyangĩtwo mbeca, ndiũĩ kana mũrambirie gũkĩrĩhwo mwambĩrĩrie, tondũ ndĩrakwĩra challenge iria ciĩkĩtwo TikTok rĩ, ndĩrona kinya kũrĩ ndamu nĩ ta mareka na passion harĩ makĩrongoreria mũndũ thirĩ. Ĩĩ, mareka nginya na mang'ũrĩ, nginya mũndũ arashare status no ti kwenda rwĩmbo, nĩ ndũmĩrĩri ĩthece. Nĩ ndĩrona na by the way nĩ kĩrakwĩra atĩrĩ, basically people are happy that now nĩ marahota kũ a message indirect. To nginya ngwĩre ũndũmĩre gathirĩ. Hebu sikiza hiyo link boss. Na koguo tucokerie mashabiki atoni ngatho makĩria. Mũthenya ũmũthĩ tũcelebrataga birthday ya CEO Gatimũ. No nje ũnjĩre, what have you learned from mũthenya ũmũthĩ twĩ gũkũ Bypass tũgĩ celebrate birthday rĩ na gũka Children's Home rĩ, what have you learned? Wa mbere reke njuge atĩrĩrĩ, kwĩragwo kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda. Na ũrata nĩ kũramata. Gatimũ rĩ, he is my good friend. Na ta rĩu ũmũthĩ niĩ ndikũmenya nĩ birthday yake, menyire nĩ birthday yake tondũ nĩ anjĩrire tũke Children's Home. Na no nĩ kaũndũ kega. He is a good person, he is a man of caliber. Ndingĩhota kũmwerethera, nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ mũndũ ũra give back to the society. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩ aini arĩa mareyũkĩrĩria rĩ, now that nĩ ũronire you can divert na ũine kĩndũ na kĩhit rĩ, ũngĩma advise atĩa? Advice. Mũini ũrĩa rĩ, no nemwo nĩ kũmwĩra maũndũ maingĩ mũno, no ndĩmwĩre tu ndagakue ngoro. Don't give up. Tondũ nĩwona rĩmwe, ta rĩu niĩ ndainire rwĩmbo rwa mbere, kĩmama rũkĩ hit. Na he mũndũ ũkoraga ainĩte nyĩmbo ta 50, rwa 51 nĩ rũra hit. No ona korwo nĩ akuire ngoro rwĩmbo rwa 25 ndangĩamenyekire. So ndũgakue ngoro, tindĩka gũtindĩka. Ngai mbere, mambo inakuwa tu sawa. Yes. Kiumia kĩu gĩgĩthira nĩ tũrathire uptown na tũrahũra mũgithi na ndaigua wĩna mũgithi onawe nĩ ũrathiĩ mwena wa Kitusuru, tũhe makĩria. Mũgithi ũrĩa ndĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ switch na he mũgithi ũngĩ tũrabangire Kitusuru next Thursday, twĩna mũndũ wĩtagwo Naite K, kĩrabu gĩtagwo Optium Lounge. Yes. Ũtarĩ nĩ ndĩramenya nĩ gũkorwo na challenges cia Eastlands na uptown. Have you ever performed uptown? Ndĩ na Kilimani. Yes. Reception yaku ĩhana difference ya gũkũ na kũrĩa kũrĩa wathiĩ gũ perform? Difference ya gũkũ na kũrĩa rĩ, nĩ rĩu kũrĩa, for example, he rwĩmbo, kuna zile ngoma ta rĩu ũkoraga rwĩmbo rwa Ndemethio, ũkĩrũina kũndũ ta Gĩthũrai nĩ ũgũkora andũ ta 100 nĩ marwamũkĩria, nĩ marũĩ. But rĩu kũrĩa uptown moĩ nyĩmbo ici, mũtĩ ũyũ, yani tu zile ngoma tu za kawaida. No na nyĩmbo iria ciũĩkaine nĩ andũ aingĩ nĩcio moĩ. Rĩu nginya performance no nginya ĩkorwo ĩ different na gũkũ. Yeah. But it's a good challenge. Yeah, it's a good challenge tondũ nĩ ĩtũmaga mũini ebundithie nyĩmbo nyingĩ na ũkamenya performance yaku naha. Yeah. Nĩ tũkoretwo ũkĩona ũgĩthianga nja ya bũrũri. Any tour coming soon? Yes, ndathiĩ UK December first week na second week. Yes. Tondũ tũrakĩona thikũ ici nĩ mũrerutanĩria mũno, Jose nake arĩ o na kũrĩa, koguo nĩ mwakĩigua ndithemba andũ a UK Tonini agakorwo Simba la Masimba Dangote katika kuwasilisha mambo Latifa pale, yeah. Na agakorwo agĩũka mwena wa UK. Kũrĩ mashabiki aku arĩa makũhotithĩtie ũkinye hau na magakinyithia nyĩmbo ciaku harĩa irĩ. Ĩĩ, niĩ no ndĩmerire atĩrĩrĩ, rĩmwe ciugo nĩ ciremaga kũmacokeria ngatho, no ndĩmerire Ngai amongerere na amatũrie na amũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩguo mũhotage gũka mũgithi. Yes. Thank you mũno, nĩ twakena mũno timu ya Kikuyu Vibes na no tũgĩthiĩ na mbere na kũmũ support. Yes, na andũ a Kikuyu Vibes, ũrĩa ingĩenda kuga nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno na mwenjenderu. Asanteni sana. Cietagwo Tony Young. Tũgũkĩrora, tũgũkorwo tũgĩkĩra timu haha ya Kikuyu Boys, tũmenye kana hihi nĩ menjaga nderu. Kinya hĩndĩ ĩngĩ, mwene Nyaga tũkĩaga kũmarathima.